You never understand them. Yes. Wanyita. Tondu wabe umenya atiriri, meta mutha. Mamwira atiriri, we ni ucokete kwambata kirima-ini muno. Na wathie rĩngĩ ũgatake time kũndũ kũu. Nĩ tũrenda rĩu na ithuĩ Ngai ũcio kwarageria rĩ. Ona ithuĩ kete atwarĩrie. Ngai ũmararia ũhoro wake rĩ atĩ kũmarĩria rĩ. Nĩwe wamarutĩte bũrũri wa Misiri, ũrĩa matũrĩte marĩ ngombo. Ngai ũcio nĩwe watũranirie iria, makĩringa na akĩũraga thũ ciao. Ngai ũcio nĩ wamahonokagia kuma kũrĩ Afilisti. No nĩ makinya mera Musa atiriri. Musa nawe rĩ. Reke twarie na Ngai ũcio mwaragia nake ona nĩ mwaririe nake mũno. Tũrenda ona ithuĩ gwĩka atĩa? Kwaria nake. Kũmũigua. No ĩrĩa amerire. Amerire metherie thikũ mũgwanja. 7 days. Na gwĩtheria ti mũcetho. Wanyita. Na aikemera hatikĩrĩ na nganja. Nĩ tũgwĩka atĩa? Nĩ tũgũthiĩ kĩrĩma-inĩ. Yes, mũgakĩaria nake. Ĩni. No rĩrĩa maiguire heni na ngwa na marurume ciũkĩte na kĩrĩma kũinaina rĩ. Wa mbere anyitagĩrwo kambiti. Eraga Musa nĩwe kũu. Ũthiĩ wetereire. Tondũ rĩrĩ ndũngĩ-approach Ngai oro ũguo. Aca na nĩkĩoigua angĩkwĩra atĩrĩrĩ rĩngĩ na rĩngĩ nĩtũtigage ũkanjunguru wiko tũkoragwo naguo. Ta rĩu ũhoro wa gũthitũkagĩrwo atĩ anga tũhoithie hau. Nĩ ndiendaga ũhoro ũcio. Ndĩrakĩmenya mahoya maku no magũkĩra ciringi-inĩ korwo tu no ũcũ. Nĩ tondũ wa rĩrĩ ndũgwĩtheretie. Atĩrĩrĩ nduma tayari. Atĩrĩrĩ Ngai atagĩthikagĩrĩria mahoya ma mũthemba rĩu ta ũcio. Atĩrĩrĩ na nĩkĩo wonaga atĩrĩrĩ ũhoro wa every other time. Every other time no karora by the way nginya kĩgongona-inĩ gĩtiathiagwo oro ũguo. Aca na kĩgongona-inĩ by the way rĩ nyambe gũthomithia kaũndũ kanini rĩ andũ arĩa maingĩraga kĩgongona-inĩ rĩ athĩnjĩri Ngai rĩ magĩtonya mohagwo na nyororo kĩgongona-inĩ. Nĩgetha Ngai angĩmũragĩra kũu thĩinĩ rĩ no kũmũgucia mũigua nĩ mũkũigua gĩikia thari Ngai akĩmũraga nĩ mũkũigua gĩikia thari kagucio ũguo na kĩ na nyoro kana na mukanda nigetha eke atia aume arutwo tondu handũ nĩ hatheru ciarĩ kwao ciĩ nyũmba ya just buildings kĩgongona ona rĩrĩa gwatuĩka atĩ ona kĩgongona ndũbataire gũthiĩ bathe ona rĩmwe tene rĩ nĩwakoraga kũingĩra harĩa pulpit-inĩ rĩ warĩ ũndũ mũritũ mũno tene kanitha-inĩ gwĩtĩkĩrio atĩ nĩwakĩra hau rĩu kanitha ciakaga na igaga kanyũmba kangĩ kana hau thĩiniĩ ga corruption no nginya gakorwo getagwo ega nyumba kena kona hau ũguo thĩinĩ ka corruption ciunanwo yes yamune irenganwo wakamwĩre ciambatĩtio Paris ciunanĩrwo hau. I'm telling you kwĩna maũndũ maingĩ mũno na nĩ monona magĩtũgĩta hinya tondũ wa rĩrĩ tondũ maũndũ marĩa Ngai atwĩrire na agĩtwĩra twĩkage nĩgetha akoragwo hamwe na ithuĩ rĩ tũtirameka by the way nĩtũmehereire ĩni tareke ngwĩre na ndigũkũhitha ta rĩu gũkũ Nairobi rĩ Nairobi ĩno ũcemanagia na mũndũ na ndũmũĩ wanyita mũkaka estate ĩmwe mwaka estate ĩmwe na mũkambĩrĩria gũikarania no mũndũ ũcio rĩ ndũrĩ na history yake na nĩ atonya kanitha-inĩ wa mbere ndwĩkanendagia ndawa cia kũrebia tondũ Sunday mũmuonaga kũu kanitha-inĩ mũtirĩ mwamenya wega wĩra ũrĩa mũndũ ciĩkaga atĩa arutaga no rũcinĩ nĩ aumaga agatonya taũni ĩno na ndũĩ ndũngiuma mũndũ thutha aca kana ũthiĩ ũkorio mũndũ wĩkaga atĩa we ona ũngĩmũria na kwĩraga njĩrĩrĩ niĩ hũraga biacara kũrĩa taũni niĩ nyendagia makompiuta kũu ũngĩkĩigua akorwo na mũndũ ũrakĩenda makompiuta rĩ na thimũ rĩ kĩu icio nĩ indo ngĩona ta rĩu ũrĩngĩhũrĩra maca thaa ici ndĩmwĩra anyambatirie HP itha urire maca amazesta maca kwana atia ndena ka HP gatakinyĩtie ngiri 70 wanyita ndagũthiĩ na kũrehera na rithiti egũkwĩra ndĩna nduoroko wanyita 1.6 nĩguo rũgano rũrĩa ngũkũhe na akũrehere no mũndũ ũyũ nĩwe mwanyita mwaciĩra harĩa wanyita mwamũciĩra harĩa na mwamũiga harĩa ona mwamũnengera nginya kĩgongona no mũtiĩ wĩra ũrĩa mũndũ ũcio ekaga atĩa arutaga gatagatĩ ga athuri arĩa metagwo rĩ leader rĩ akoragwo hau to ithe wa Kamanu Kamanu no mũndũ ũcio by the way wacoka atuĩria rĩ watuĩria ũtuĩria wega coka ũkaigua atĩrĩrĩ ndaranyitirwo karigwo hai rĩrinda mũthuri ũcio agĩkorwo arĩ rĩrinda wa kanitha itũ we ũkaigua rehaga bangi ta ninya tani 40 anyitĩirwo na iguru arehaga tani
ona ti oranyitirwo ni andu akia wira mararehire connection nginya be aranyitwo kuroneka atiriri mundu ona guku muikaraga ri atoya nyumba yake ni ari nyumba yake kundu gwitagwo ningi kahawe ndani ni aringi iraigaga ki bagi mwanyita riu aranyitairwo ku aranyitairwo ku tondu na wabici nene muno riu ku mwanyita no ari ambere ke nguteithie ngwire athoma nginya kiugo na akaruta kiria witagwo macini miwani akaharukia wega haria pulpiti ri no menya andu ngimamenya ndungimumenya tondu riu ri tariwo nani ona kuria ngiikaraga ri tiga mundu hihi tuyaina one on one ri mundu ona ndakura ndauma estate ri ni wauma ndohe kuda ndathi na mucoka mwacemania kanitha mwanyita makandu ese amani ni wa kanitha wa development na sata ndi wararite mugeita mundu na ikuru moitaga mundu na ikuru atahike mbia anake ni nyandikite andu anake akatahema kwire kana ni andikire katahema ni muici I'm telling you, let me tell you, maundu mangi by the way ni maundu riu na mekirira reko gwira gatiriri reke tuge muturire ri reke okoro waku God for us all we tengerania na maundu maku na maundu mandu na riri ndukanakanire guoko tekite atia utararire niguo no anyita ti ukanira mundu ati waigua mundu muna ni aranyitirwo agikona ukauga ati ucio ni mai ni kuigirirwo ati ukira ati uigua ati sai maranyitirwo na cocaine kilo imwe tutinde ugikana reke madiru na thirikari era mutumia kwena tira kaina gwa mamuthuri ucio makoragwo mwire we kira atiga reke ndiru na thirikari muthirikari no hoti wako ucio wako mutu wa innocent kana girute reke gatuekerera ko acha gakwena huko tondu andu mena hitho njuru muno kanitha-ini riu nikuo maundu mangi maingihite matari na kuria mari aici a mitokaya me ku kanitha-ini aria magongaga andu makonimeni me ku kanitha-ini aga gwere angere ndigukuitha maina ina gongo makioya reke nguteithie ngwire wana mundu ina ti uguo ukonaga nginya ri ithori rikiharuka ni kuririkana mundu araitire kana mathiaga mandikaga na kamathi makaye ngari no gakora ati ona mundu ucio arugamaga haria ena connection ya kuria theini vengi mwanyita ena connection ya ku vengi athi akaigaga kari gake handu nja wa vengi ugicomoka uguo mari atatu ukaigua magora no turikwa tunangoja kuma ugatwira atiriri andu acio mandereire na guku kahoi-ini ndenderu mandwarire mutito-ini wa kinari majira nimekuhakura ngiwa makue mbia nie na ndeithire ni mutumia wanguite ngu aira gacuka ngiota ndeithirie anyita agora mundu ucio ndigũkũhitha haha ũguo haha ũguo ĩkũringa nginya pambio nũĩ nĩ gũ cover up it's just a cover up tondu riu ri andu amwe maringe gutonya kuria wega ri ndungimutwira aca riu wakiona ucio ni wa Jesu wakiona ucio ni mwega anyita no ungicoka uthikagiriria andu uiguaga atiriri ni arire mbeca citu mbeca ciake na mundu ucio niguo akoragwo ari muthuri mwega niwe turahire wira niwe turatwire chairman wa development atwendagiria migunda na guku munyu twendagiria riera azakia kuigua mugunda ucio ni thirikari irenda gwaka ndemu ni orire na pia anyita no riu haria ri kanitha-ini ri mundu ucio akihithite wega muno ona agikanagira ona mungikihura mundu aramuigirira mumukanire woka kuhaka ndungata ya Ngai ndoro kanitha-ini utingetekera mbere andi aratugaga ngoma ya mwiri cemanagio nayo na mwiri riu ukaigua gutho itekere ya githori ku ukuringaringwo reke nguteithie ngwire tondu mundu ucio ni covered kuria kwanyu ma estate kumucaguraga andu acio twitaga masekretari mugacagura maciamani maturecara we sawa muno ako chonjo kabisa chonjo muno by the way na gwakinya ni maruta ona ndaceragirwo ndaceragirwo no ungicoka kuigua ri utwirie wega mundu ucio ekaga atia watwirie wega uiguaga atiriri thirikari iraiga atiriri ararehaga tani 30 ya bagi haya tani 30 ya tani 30 ya bagi kae ndungitua na ni kuma githi ndungitua tondu riu mundu ucio akiri mundu agikoragwo mona mukiaria nake utangigitua ndungitua muramukanira inyuothe mugega no akakuigirwo ithe wa jendi no akaigirirwo by the way no kana eyo ni mistaken identity
aranga mahia kuruta wira makaiga atiriri maundu mothe uguo thigari cirauga niguo mundu niwe bagire ndona kura news-ini hwae nio atiriri anake ri anake maiyitwo nduthi kuiyo nwanyita nduthi kuiyo nange makoragwo na hata ukora kamundu kecire kanitha-ini kau niko kamenyaga mwanya uria igeregio igitonya Tanzania no acoka kumuigua agithoma kirikaniro haria mbere ati ukaigua auga wega Bwana asifiwe. Amen. Bwana asifiwe tena. Amen. Hamjaboni wa Kristo. Hatujambo. Leo tunasoma katika waraka wa Mtume Paulo kwa Korintho. No wingiragia nduthi Tanzania. Na kuragithia nake. Ira ikeke kiruta la yona gatha ndia ndo spare part. Ndia spare part. Muthuri kai gutathukire. Kai gutari kuru. Katari kuraigwa kou reu uraigwa reu kou. Reu kou ni kuo ngari iria ikoragwo ciehumbite rwa rwa ng'ondu. Reu itigaririire. Mundu ahithite kou na ni muici wa indo cia thirikari. Mundu ehithite kou ni mukandarathi. Wanyita no hendagiria riera thirikari. Wanyita na makaria na nene na mekundu kuriku mekou no kanitha-ini reke nguteithie ngwire ungimuone nyinyiti uguo ona uge atiriri Kristo angiuka ri ihinda riri Kristo angiuka ndangirira kwa Sakayo wende akirita kwa mundu muhieta kwa Sakayo angirira kwa your neighbor ndirakoragwo muthingu na mundu ucio reke ngwire ndari kindu acamburayaga aza ni ari yandianga na utire ngari aguraga ni mahewa Kono kwa ndo matigarereire riu nayo ngenda kuria wega riu ri wihithania riu na church Cristiano marigutetagira ayo cio ndangika uguo ucio nginya kurarutaga wira ni tuwi no aikorogeraga hau wi muri ukimeraga ukimoragia uko mwarugire atia Tini urahitirwo magaigatiriri ucio anaka banyitetwo cio yatoimire thayo itura anywa athiaga agitokeragia tuko na nduri undu munene we wikaga aca no ucio no eno kwinyira ogana tukeno twaku tukire kuriku no tondu kiri mukanitha ri tunyitanagira na nduri mucirikari riu we wanyitwo ri ukoragwo twirirwo cira tene ati we ati uria wothe urakiuzwo naguo ni wikite Azoko kaigwa kaigwa ati wekire gatwirwo tu no kindu giteko public disturbance wahoro fine ya ciringi 1,000 wanyita uyu yu ande ibo koragwo kanitha-ini ri uiguaga atiriri igoti niria munyita na mahitia kana igoti niria munia na mahitia na rimwe ohete kiho kia miaka ena kana fine ya milioni 14 Arigio kaigwa ne pesa ira itiro nigetha ohwo ni mundu urenda kumutunja kamugunda handu eke nguteithie ngwire nikaigwa ndangwira atiriri gwakinya ni uhoro we umenya uria we wi wachana na mambo ya watu tiga gutetera andu acio angi na kou tigana maundu ma andu tigana na maundu ma andu wonaga angi managirira guku migunda guku nginya Facebook wanyita ugacoka ukaigwa mundu akuria atiri ng'ania tungimuona muthoma nake kanitha twende juu hata mwaina nake tukimwona tondu hebia twarihira kuwi atutie twonio megundeo okamuria kariki ena broti aranyendagiria na ndiramunegera down payment broti yokaga eranyendagiria milioni 2 na ngina down payment ya 800 ndacokire kuigua ni mutito guti ati anyendagiria kwa thirikari une kwa thirikari kwa thirikari ati ni handu thirikari atemire miti anyitanire ringi na sabe makinyitanaga nao makinyitana na ria kunyitanagwo nao wanyita magithie magikira bacon no rosine ndia tumaga vasi rosine vasi yakireka ni nikagia vasi no ni mutungatiri no ngoti mutungatiri no vasi nikagia no atungatiri tu ona hivaria gikagia yagukumereria nikagia vasi guthoma kirekaniro ti proof no ta guthoma novo uraringana we muthomi no wina bata guthoma kirekaniro ri no ta guthoma novo muthomi
niwe wa maana wanyita muthomi niwe wa maana nigetha riri tukiuge atiri ni akagurikana uria kirikaniro kirakaja kirakiuga wanyita akagurikana uria kirikaniro kirakiuga no riu wihithite ku ukoragwo wi sawa muno wihithite ku kotaigua uria marite nginya mbeca cia andu akumana guku nja wa bururi makora kaingi makoragwo ukaigua ni ahunjia kana mari ku kanitha-ini muno meku kanitha-ini mundu wi kanitha-ini by the way atrateirwo mbeca ciake ni mundu wi nanja he mundu wi kuria gwitagwo ugaibuni ugaibuni kuria kwa etagwo the Saudi Arabia kana kuria gwitagwo Sri Lanka Sri Lanka gutithia gwo muno kana kuria gwitagwo Kabul ona gutithia gwo muno no ta imagine ukiria mbeca cia mundu wi Kabul kana Afghanistan no menye mundu wa Afghanistan aiguaga bomu muthenya au ikiria ngiri ciake 80 mugaci haka na mukaguo na mwaco mukaiga mwathani agocwo arakorete hega project ati akurugamirire kana heka mugunda arenda umugurithirie ni araiguire kurukuredio migunda ya 150 exactly uguo niguo arenda ambia guikiria ite agacoka guikiria icio ingĩ 70 no rucine wi gugwithagwo kataro na guikagiria vice ya Bible ya ukumiriria and Jesus wept ago kumenya we wikira ritwa riaku hau eheria Jesus ikira riaku and Anthony wept koitagwo Anthony Anthony wept gwire ai thiko ici tiga guikarania na andu athi ta mundu muhonoku ni aracoka gaticukio ni saitani iticukia rimwe agacoka na thutha makinya ta 600 na thutha agacoka gutuguka wega amenye kuria riri ai maria mwekanite nake ri kama takiri maingi ona kana ngero iria gerete aitakiri nyingi no hindi ona mutwite ati mundu muthingu ni tondu ni aitaga muhunjia kana reverend ona kana mucirika kana apostle kana mucirika kana mucirika na kanitha uria arumagire na mukiaria ingo ciothe kindu kia mbere ya kurutira wira guteithie gwire ona apostles na acio leta reverend naki acio mathirare andu ta acirika acirika kwaja no nyitwo ni muhiki mucirika we kwaja ta ewe memerekagia guku ni orongoka gutwe guku ora ati atamarire njoru ya kothi yo ni okitwo ni wakirumba gayana down for yakwa re okire down for yakwa re okire na ndio guku mitandao-ini ngiona mucirika kinyandikira atiriri mire tu ciari muhonoku ari muhonoku na ngiona no turute biashara nake because there was nothing apart from business deals exactly iguti undu ngitwaragia twacamane twaragia uhoro wa biashara na twathiete nake Dubai and then nothing happened by the way ana ni anyonagia ati kwa Ngai ni kuo sawa na nie tukiriha murigo wa mbere no giuka as we are speaking wakiruba ni mwaka ucio wa 2019 niguo ndateire milioni ciakwa 6 cia mbere thĩinĩ wa maica makwa cia gukomba